Anini na akũrũ mareyumĩririe kũnyita itemi mathako-inĩ marĩa mathakagĩrwo nyumba thĩiniĩ kana indo marĩa marathaganĩirio gĩceceni-inĩ kĩa Nduberi ICT Hub, kũrĩa Daniel Kiragũ ngũthi mũthako-inĩ wa ndati augĩte atĩ macindano maya nĩ maraheire aciari mweke wa gũthaka hamwe na ciana ciao. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũnyite ciana citũ iria ciũrĩire na kũrĩa njohi-inĩ icoke mũthako-inĩ ũyũ. Advertisement cia tene rĩ nĩ ciapotiriaga ndati wĩ mũthako mũũru mũno, no nĩ tũronire kinya mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo ũrĩa ũrathiĩte World Cup na nĩarahotire. Nĩ mathako marĩa matũgĩrĩtio na njĩra nene. ICT Hub ĩno ĩkĩrĩkana atĩ thengia ya gũteithia mbeũ njĩthĩ megwatĩre ũgĩ wa kĩrĩu nĩ ĩkũmateithia harĩ gwĩkuruhania na mathako matiganĩte marĩa mekũmeherania na mĩgendere ĩtarĩ na kĩguni. Na ICT Hub ĩno nĩ ĩteithĩtie ciana citũ hamwe nginya ona na aciari, tondũ nĩ marahingũka makona atĩrĩrĩ to harĩa marĩ na mĩthako mĩingĩ. Tani personally ndathaka chess nĩ ratũteithia kũ improve skills citũ, na ũgakora andũ a gũikara nyũmba ũguo kana ũgakora mayuthi ingĩ gũthi gũtũmĩra ndawa cia kũrebia nĩ maroka gũkũ maka improve. Kwa scrabble thakagwo na gũcaria marĩtwa marĩa maranyitana, okorwo nĩ rĩtwa rĩrĩa ũrona no rĩiganĩre hau ũkarĩiga ũkagĩa points. Mũmbunge wa Kiambu Taũni Macua Waithaka akĩũria ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF bũrũri-inĩ gũcokia kĩgĩna kĩa mathako gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ kĩeheririo nĩ watho ũrĩa waheire kaunti ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ ambunge. Nĩ ngũhoya ona NGCDF icoke kĩndũ gĩtagwo sports, tondũ nĩ rambĩte kweheria sports ĩgatwara gũtuĩte environment, no tũkwenda tũcokie sports nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra mbegũ nyinyi nĩguo nao mahote kũdevelop talent yao. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga ahotani na ikombe, mindira na mbeca baribari, Macua augĩte ihinda nĩ ikinyu mathako ma indo mahĩmbĩrio nĩguo Kenya ĩtige kwĩhokaga mahenya kwĩinũkĩria mindira mathako-inĩ ma kĩmabũrũri. Kũruta China na kũruta Russia na mabũrũri marĩa mangĩ na America nĩ wonaga mathiĩ Olympics nĩ tũcidagwo mũno, tũgakorwo ithuĩ Kenya tũkoragwo tũkĩhota bara ya kana mathako ma gũteng'era, na acio makahota gũkorwo mathaka. Kwĩna chess, kwĩna scramble, kwĩna mathako maingĩ, kwĩna badminton, kwĩna table tennis, na rĩu nĩguo tũrenda gũcenjia narrative ĩyo twambĩrĩrie kuma harĩa thĩ. Ngiriboto Inooro TV kuma Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.